Kemejo na kama Kemejo na kama mena ngaragu horai kama una Kemejo ni undu wa kuhuta karuheni kao na kage toma hura ni undu wa kuhuta no ni tugucoka tumathondeke tondu kuhuta ni kuronia ndawa ciao ni njega ni igahuta no ni tukumuthondeka Kemejo na kama na Kamau wa mbere ni kumucokeria ngatho ni guka guku na wa mbere kuona ati mukithe kuna mukaihura na ngaririkana hari andu angi megukorwo magiuka niguo tuhihinya ni ithuothe tuutwiro turehire undu ucio ungi ni ngwenda ndimwire aria makinyire matoi guku Ndumberi Stadium hakurugama ni haria ndika niho na tondu Yeshua basi o haria mundu ari rugama nigwenda ningi ndimwire wega ta wega tubigia tuke guku hari aini karondo meguka mamuinire kamuna tuthite kinya riu ringi na ini meguka ni murenda mwacongera torino ne Samido macongerero tusaga tutura waja asali ona waithaka wa Jeni Naoge ni mana muri ona Tonian aina tole boro etagwa atia unekerwa ki no murenda Toniani kai mutari arihe ni mo Toniani ni aguka wabiduria Tonian ona keno nginyoke guku andå arä a matåhotithätie gå korwo twä gå kå rä rekei tå macokerie ngatho twä na kambuni nyingä må no itåhotithätie gå korwo twä gå kå tå karia nao magatåhotithia gå korwo twä kå ndå kå rä kå kå ndå gå kå nyambe ndä matararaini å guo må menye twä nau no tå hotithätie ndäona andå mandä kä two harä comfort homes nä mona nyamå ä tagwo comfort homes nä mona Dama wa mobile spares Dama mobile spares ona twä na gå kå na twä na andå metagwo Petans ugai Petans twina Omega Mabati, twina Comfort Home, twina Modern Furniture, twina Gaf Hospital, twina More Farm Fresh, twina mundu wita More Farm Fresh ni aria mendagia mo avocado hena mundu witagwo Macao Plus Double Lodge ni riri ni mukawa gikura mwena wa Karatina Double Place au uguo waingiro uri iguneke guoko guku torathie na kiria torathie na kiruguya no na hata na kiguruguya toraige uguo ri ndu hau nduingire hau ndunywe ndukome nduri ndutubire ndunyororoke ogo kwina ciana ikenda kunyororoka ndunyororoke nacio hena andu metagwo Westhill Properties twina Samira Mobiles twina Gate Path Realtors twina Farmfort Lands Isuzu Kenya Rent Nasi Stanley Haven kura mwena wa Murang'a AGM Lotus twina 3G Hotel kura mwena wa Mlolongo twina Lanet Farm Care Entertainment kura kwa mundu gwitwo Dr. Kamau twina Zunguka Africa twina kundu gwa kuhuruka wenda guthie handu guzunguka Africa nita guzunguka ukanoga ugakoma kundu wa utu andu na kuria nja ona uko bururi-ini ugatoro handu ukeigirira twina metagwo Bruce Springs Hotel Maywood twina ukura mwena wa Rwaka Zabuka Dental twina Ashirodo wa Magego for example ni undu wa Magego ni undu wa Zabuka na twina haha Magego mathondeka kuringana igago rihana utetiguo for example we ega geria kungethia ucio mwenake mwiriria angethia arorete na guku geria kungethia arorete na guku ngethia tuone we niki utarangethia we gicohi ngethia we ukiri sawa gicohi ngethia we mwanake ngethia etagote wajira ngethia wajira ni ndirautuma haria uthondekwo magego no mothe muthondekwo uria guthondekwo we wa mbere tutikurihia ucio no guthondekwo hari andu meho metagwo COTV twinao umuthi Fresh Organics twinao Alzedi Tours twinao muthenya wa umuthi Brookside Milk Supply nacio no twinao muthenya wa umuthi haya ni ngwenda tukiruta mawira maria turauta tumenye tunyitirwo ni andu acio othe kundu kuriku kundu guku rekei twambe tugeithanie aria me hama-ini murega to tutiku murega nywe mwe hama-ini njikaigua koguo tafadhali njikaigua koguo
na inyuĩ oi moko merĩ ũguo igũrũ tafadhali na ndũkaige thĩ no guota moko igũrũ no guota moko igũrũ rĩu iga kũmwe thĩ ũtigie kũmwe no atigie kũmwe no na gũkũ gwĩ thĩ mũndũ ũcio tũriganĩtie ithe ndoete guoko igũrũ mwegeke eni twanjie wĩra rĩu nĩngwenda kamũira tũkinyĩte ikinya rĩu rĩngĩ kamũira nengeretwo mũini wa mbere ũrĩa ũkũingĩra program ĩrĩa ndĩnayo by now tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo no ririkane twĩ live nginya kũrĩa gwa Kameme TV na ndona kũndũ kũingĩ nĩtũronekana kũu karibuni sana nĩngwenda mũini wa mbere nengerwo nĩgetha atũringithĩrie rwĩmbo nĩguo tũgoce kamũira tũkinyĩte climax mwĩtiganĩre ũndũ wa kũrĩa rwĩmbo na mwĩthe nĩ rwĩmbo tu hatarĩ siasa atĩ nĩ rwĩmbo kĩ hatarĩ siasa. Karibu sana mũini witũ wa mbere nĩguo tũtũringi aya rogamia ase etagwo atĩa Warweno kĩ celeb Warweno celeb ithe tiguo ina cash crop yake nĩ kũgwa. Karibu sana Warweno celeb, asante sana. Oya gũkũgwa kũigũrũ ũguo tũinĩre Ngai witũ. Haleluya. Nipe makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
Ngai matiguaga Ugagĩtũkũ yana ũkaiyũrũnĩ Angĩũkĩmora gakĩũgĩthikame muoyo Ĩno nĩ thengio Mwathani tondũ nĩwe rutire Ũkĩũtũhonokia moko-inĩ ma mũmaitha Ũyũ ndendatũhonokia ũyũ ndendatũgacĩrithia Ndendatũkwĩhie nĩguo Ngai tũranwa Haya, wapi makofi mazuri ya Peter? Asante sana. Ni mwamuhaka rohendi kega. Leo twenda riri. Hemo ini ungi utari wa haha hakuhi. Wa kuraihu na guku turi. Etagwo Moses Nyaga. Kuma kuria Embu. Na Embu marauga atiriri. Avai. Kimundu gitu ni giakuviriria. Ni giakuviriria guka. Kimundu kianyu ni kiroka inyu andu ayo kimundu kianyu kiva. Kuanga ni kirinya. Kirinyaga na Embu. Embu ni kuria kiritire. Kimundu kianyu kiva gune yo ni kikirinyaga. Kiu ni gikamba. Koguo kiambu no tuge atiriri. Kiu ni gikamba. Kirinyaga ni kuga atia. Kimundu kianyu ni giki. No kiambu no tuge atiriri. Kimundu kianyu kiva. Kiava. Kimundu kianyu ambu kiava reke giuke Moses Nyaga karibu sana. DJ Jonekani. Hallelujah.